ciringi nate ona ndingiona nate Usiriona nikio mwathani endire kumwita gatumbi ogwo yarenga wale watu wanatengeneza isiwe ati wambirie gutinda ugituika dark bishop ekuga utiro ndukuga nejwe nikaga atia nirengaga na yarenga ni sawa kinya riria rinyita raini Ona mundu mahitanagiria na mutumia ati ndarugite chai ti nduri uragia na wiriko ogweterera utheruke ndangieterera aingi ni mugagikinyia miaka yakwa ndureke utheruke watheruka he unyue ona tumiona ni mugeragia ati muikaraga na andu amwe ni kuri mundu ingite na ende watani kwa werutaneirie ati he muthe cai nake guku no stress pamanegene ona inyo ni mugeragia tiwi nake mwaka uyu 20 10 no rio hau rio sawa ona inyo garo ko mo bukona inyo kanya mo bukona gona ko no biga mo dai wo bukora hau. So my message to you today, message ira ndena kwari horo wayo, message ira ndena kwari horo wayo wena kwari akiugoro kimwe na ndena kwari ge family no o horo muhuthu muno ati kuria gutari njira Ngai ni athondekaga njira. That is the message. Ikwari horo wa mathiko na ni njui ndauma no kuri mekuga ndanaria mathiko iku ikoragwo ire ithano mundu wa thomithirie ngika theology ajirire ati ugatwaranaga na ihinda riri tiria guka mutumia uyu akirira na ni nyambiririe kurira njukire nigetha ndimomererie nigetha ndimwire ati ona mundu akwirwo bado ni kuri na njira Ngai atwaraga mundu niondo ni Ngai wendire ihinda ria muthongo rikinye oro hau na gutire mundu ngirahitukirie. Go get your message here, no, Mom. I want to encourage you. The message here for me, that kuria gutari njira, where there is no way. Kai ni athondekaga njira. Kai ni tonene muno. Are we together? Where there is no way. Haria hatari njira. Kai ni athondekaga njira. Eyo kiona tayatura. No, just remember that there is God in heaven. Are we together? Yes. Nikola moko ingira hau. No ne kutikana ede madato aliruo transfer ya bishop. Go abaret kaido. Akendwara kondu gwetagwo mukaro nyiri. Kanitha ya dara ndire etagwo subego. Kundu na thini muno akoria na koria daragwo. Kundu na thini muno. Nyumete bahati na koleto na makathidro. Tade no ngenge toro kundu gwetagwo subego. Kanitha ya ikarete ogwo. Yale na andu 10. Yala kwera atugateria itu. Yale na andu 10. 10. Ndaka na muno todo ndona Karemi na Cleopas. Todo ni anaku. Mutumia wala agira saa ichere. Aikaraga kilomita 4. Kuma haria kanitheri. Na tondu ibere bishop wao ni aroka arugire cai na chamaci Hawaii. Na birika ya riria enyitagwo mwana uyu no iria cia tene rika riri ria baba wao matingimenya ne birika ikoragwo enyitetwo mucurire ogwo aguniko agicoka agekira nyeki acoka kohana kamunyore agathinikireria agaharukia chavaci tondu cia Hawaii cia naga karango agoka akendehera Kenya bishop wito weka wega riguka andu 5 na gutire mari atumia na gutire wari kiratu muthuri ora wokire ngiona ona wa muroro guo ndirona niri na kaundu gatigaru kanini hariwe oyo ndio kanitha ria ndarandire yenda kuga kuria gutari njira mutigocokia kuria gutari njira kaidi atemaga njira wikarite
kanitha wikarite uguo ndikwenda uhoro wa washroom agiko kanitha hana uguo washroom ndirona uria hana koguo rĩrĩa tũikarĩte hau rĩ ndarugamia ngari niĩ ndiũĩ mũndũ ũcio kũrĩa aumire mheshimiwa wa kũu agĩũka akĩona ngari ĩrũgamĩte na aracaria harĩa angĩthoma akĩingĩra aingĩrire agĩkora kĩra andũ acio Ngai no akamũteithia kanitha ũyũ no tũgathondeka agĩkora ciugo ũguo nake akĩingĩra rĩrĩa onire nĩ niĩ ndĩ kũu na ndirĩ na stress ndĩraigua wega mũno twĩna andũ acio arũgama akiuga kanitha ũyũ bishop ũgĩũka Sunday ũgakora ndĩũthondekete no gekĩrwo nginya no gathimindwo Sunday ĩno ĩgĩũka na akĩhũrĩra andũ ake nĩgetha moke maũthondeke tondũ kũrĩa gũtarĩ njĩra Ngai nĩathondekaga njĩra Ngai witũ nenehe mũno ngathiĩ Sunday ĩno ĩngĩ tondũ nĩndeciririe gũthiĩ njĩtĩkie ndakorire kanitha mwega wa mabati ugacoka ugathimindwo na kĩoro kĩega na akamakĩra riko harĩa ndĩrenda kwarĩria bamĩrĩ ĩno atĩ ona ũngĩona ta thĩ yatura nĩ kũrĩ Ngai ũtemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ nenehe mũno. Are we together? Ndĩrenda kwaria kiugo gĩkĩ na ndĩrenda gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Rama chapter number 14 and verse 13. I love this message. Nake Musa akĩra andũ atĩrĩ menyai mwĩtigĩre no rũgamai oro ũguo muone ũrĩa Jehova ahonokanagia na muone maũndũ marĩa egwĩka nĩ ũndũ wanyu ũmũthĩ nĩgũkorwo andũ aya a Misiri muona ũmũthĩ mũtigacoka kũmona rĩngĩ tene na tene Jehova nĩwe ũkũmũhũranĩra inyuĩ no gũkira mũgũkira ki. I love that message. Ciugo icio ciaririo nĩ Ngai we mwene na nĩho ndĩrenda gũthiĩ rĩu. Ciana cia Isiraeli rwari rũrĩrĩ, it was just a family, yarĩ o family na yaumĩte kũrĩ mũndũ wetagwo Ibrahimu. Ibrahimu nĩ ndĩmwendete mũno na nĩhoyaga Ngai, niĩ nĩhoyaga Ngai kũrĩ andũ erĩ tu nyendaga gũkona igũrũ erĩ, Ibrahimu na Ayubu. Acio angĩ aboti Petro abotigane nake Petro abotigane nake Petro arĩ kanda we na gũtuĩkaga atĩ Petro arĩ mwerũ koguo rĩmwe nĩ nyonaga gĩthongo ngona kĩengei andũ acio ndiendaga twarie nao marĩ hakuhĩ tondũ twĩciragia ta mangĩkorwo mahana Petro. Mũndũ ũcio angĩ itendaga kuona nĩkĩo mũrona ngĩenda njehere harĩ we nĩ kĩburi. Mũndũ ũgwĩtwo Moses, ciana cia Isiraeli maumire kwĩ mũndũ wetagwo Ibrahimu na Ibrahimu kĩrĩa atũmire Ngai akamũrathima and he was the only man that trusted God. Andũ acio erĩ ndamũgwetera nĩ andũ arĩa Ngai endete mũno. Number one, mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu nĩ arĩ mwathĩki mũno, very obedient to God. Mũndũ ũgwĩtwo Ayubu who still trusted God. Na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu nĩ oheirwo kahĩĩ getagwo Isaac. Kĩraga andũ arĩa theologian atĩkĩraga atũmire Ibrahimu akamũhe Ngai akamũhe mwana. It is because of his generosity. Atĩkĩraga andũ mathiĩ meka research, andũ arĩa generous matihoyaga. Andũ arĩa generous, ũmwe andũ very generous atĩ mwacemania nake abore. Andũ acio mandũngĩkora mehingĩte. Rĩu nĩ mũrata ũmwe wakwa nĩ gũkũ nĩ ndamuona wĩtagwo Shuma. Shuma nĩ very generous. Ona mũngĩona nake ndũngĩrĩha irio. Ona rĩmwe ndĩhaga agacoka ngona nĩ atũmĩra mbeca iria ngũrĩte akongerera ũyũ. Ndũngĩkora Shuma ehingĩte kũrĩa ũyũ atĩ akĩhoera kanitha. Tondũ andũ arĩa generous matihoyaga. Andũ arĩa mehingaga marehingĩte wiki ng'ima. Ũmũhoe kĩndũ nĩguo ngĩmenya nĩ kĩndũ ruga. Andũ arĩa generous people na andũ arĩa maheanaga nĩo mahingũraga mĩrango. Sani ndarageria
mũrango ũcio mugaga. Forget about that. Rĩrĩa kũingĩra kiugo-inĩ, Iburahĩmu nĩ ũndũ wa kũnyita araika ũgeni. Biblia yugaga ya Gĩthũngũ yugaga marĩ atatũ, ya Kĩhibirania yugaga marĩ erĩ, o ũrĩa ũriuga. Mathiĩ gwake, Biblia yugaga amathĩnjĩire ndume, unjire andũ erĩ kana atatũ. Andũ erĩ kana atatũ mangĩgũcerera. Aya, erĩ kana atatũ, nĩkĩ ũngĩmathĩnjĩra? Of course, nĩ mwathiĩ kwa Ngai. Nĩ ngũkũ. Ta rĩu nĩ tũrĩga gũthiĩ kwa mũrĩu. Bishop mũrĩu nĩ tũmũcereire. Niĩ nĩ ndĩmũcereire na twathiĩte tũrĩ atatũ. Twakinya ndaiguire ũrĩa Chabi. Namenya mũnene haha. Ruta kĩrĩa ndĩrĩ kĩcogo kĩrĩa. Ndangĩthĩnja ng'ombe. Nĩ andũ anini mũno. Wangĩthĩnja ng'ombe. Through all of us. No, Iburahĩmu rĩrĩa athĩnjire ng'ombe akĩhutia ngoro ya andũ acio. Mamwĩrire a time like this one. Ihinda ta rĩrĩ mwaka ũyũ ũngĩ. Nĩ ũgakorwo na kaana. Rĩtwa rĩa Ngai mũnene rĩrogocwo. Ngai ahingũraga ndirica cia igũrũ nĩ ũndũ wa indo iria tũheanaga. Nĩgetha kwarĩria bamĩrĩ ĩno. Rĩrĩa ciana cia Isiraeli maumire kũu magĩtwarwo bũrũri wa Egypt magĩthĩnĩka mũno. Biblia yugaga makorire mũthamaki wetagwo King Farao. Mũthamaki ũcio rĩrĩa ambĩrĩirie kũnyarira ciana cia Isiraeli, ũngĩthoma Exodus chapter 3:7, Biblia yugaga Ngai akiuga nĩnjiguĩte kĩrĩro kĩa andũ akwa arĩa marĩ Misiri. Ona nĩ ndĩrona ũrĩa marathĩnio. Ngai witũ nĩonaga na nĩ aiguaga marĩa mothe ũmwĩraga. Ngai anenehe mũno. Are we together? Gũtiramakana nĩ ihinda rĩigana atĩa ũragerera, no Ngai nĩ aiguaga na Ngai nĩ akuonaga. Mwathani Ngai anenehe mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Iburahĩmu arathimirwo na bamĩrĩ ĩyo yothe yaciarana mũno, nĩ makinyire andũ magĩtecwo mũno, no Ngai akiuga tondũ yarĩ kĩĩranĩro kĩa Ngai, Ngai akiuga nĩ ekũmaruta bũrũri ũcio nĩgetha matwara bũrũri wa iria na ũũkĩ, bũrũri wa Kaanani. Maandĩko moigaga hĩndĩ ĩrĩa mokaga nĩgetha mathiĩ bũrũri wa Kaanani, makinyire iria itune, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ rũgano rũu. Rĩrĩa makinyire iria itune matigĩtie mita 150 meters. Nĩ kana kuma harĩa nginya harĩa. Kariuki nĩwe wĩkĩte political science. Kariuki Bishop. 150 hihi maharehe ngari gũka haha. Niĩ nĩ ndagũire kĩrĩa. Nĩ mathabu. Mathabu nĩ ndagerageretie harĩ niĩ. 150 meters. Makinya hau rĩrĩa marorire mbere, Biblia yugaga makiona iria na it was a U-shape. Ũguo rĩahanaga ũguo. Na koguo harĩa matingĩathire ũguo tondũ kũrĩ ona iria. Matingĩathire ũguo tondũ kũrĩ na iria. Kũrĩa mangĩathire nĩ na gũkũ tondũ nĩkuo monaga ta me haraihu. Hau nĩho mambĩrĩirie gwĩcokia. Makĩambĩrĩria gũcokerera Musa, makĩambĩrĩria kũruma Ngai. Rĩrĩa maũndũ maritũha, mũndũ ambageria gũcokerera Ngai, mũndũ ambageria gũcokerera mũthuri, mũndũ ambageria gũcokerera arata, mũndũ ambageria gũcokerera andũ ao. Makĩmona matongire matitũteithagia. Forget about that. No Musa akerwo nĩ Ngai, ĩra andũ aya, tell these people, do not be afraid. Bwana Yesu asifiwe. Ngai akĩra Musa, ĩra andũ aya matikae gwĩtigĩra. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndathoma. Amerire atĩrĩrĩ Miriamu, menyai mwĩtigĩre na rũgamai oro ũguo, muone ũrĩa Jehova ahonokanagia, na muone thũ ici iroka, mũtigaciona rĩngĩ tene na tene. Mweri 15 ugaga Jehova no akũmũhũranĩra, inyuĩ no gũkira mũgũkira, na oya Ngai wa matu-inĩ arokũrũagĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ anenehe mũno. Are we together? Hau nĩho Ngai amerire, move forward, thiĩi na mbere.
ndũngĩnyita. Ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ nĩ kũrĩ na mũraika ũrĩa wamatongoragia na itu. Na maandĩko moigaga rĩrĩa merirwo mathiĩ na mbere, mũraika ũcio acokire na thutha agĩkĩra nduma na kũu, agĩkĩra ũtheri na gũkũ. Ngai ũrĩa ũtũũraga matu-inĩ, ona akorwo nĩ ũrona mbere ũtarĩ na mwĩhoko, Ngai amerire move forward, amerire thiĩi na mbere. Gũtiramakania ciana ciaku itiguaga gĩthomo, reke ithiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ kĩndũ Ngai ekũmahingũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ anenehe mũno. Maandĩko moigaga Ngai akĩrehe rũhuho, agĩtema njĩra gatagatĩ ka rũũĩ. Andũ acio magĩthiĩ mategwĩciria, njĩra ĩrĩa monaga ĩhinge, Ngai akĩmahingũrĩra. Ndahoya andũ arĩa othe marathikĩrĩria mũthenya ũmũthĩ, ndahoya andũ arĩa othe maranjĩrorera o kũrĩa guothe marĩ, ndahoya na angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũrona mbere yaku ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka, just move forward. Nĩ kũrĩ na Ngai ũgũgũtemera njĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tiga kũhinga biacara yaku atĩ tondũ ndĩrĩ kĩndũ ĩrakĩa. Nĩ kũrĩ na Ngai ũgũgũtemera njĩra. Roko hingũra mũthenya wa rũciũ, hingũra mũthenya ũcio ũngĩ, Ngai nĩagakũrehera kũri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ngai witũ aromũrathima. Rĩrĩa maringire mũrĩmo ũrĩa, makinya mũrĩmo ũrĩa, nacio ciana iria na thũ ciao, the Egyptians, maandĩko moigaga atĩ nao magĩciria njĩra nĩ yao. Hau nĩho hamakagi atĩ matiecirire nĩ kwao, na nĩ moĩ hau hatirĩ njĩra, monire njĩra magĩciria nĩ yao. Nĩ kũrĩ handũ onayo na ta rĩu rĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũramakia mũno. Ũrona mũndũ aiga mũkawa warĩo mũno, mũndũ ũngĩ akauma ona kũu, o hau waiga rĩ, nake akaiga ũngĩ. Akorwo nĩ wĩkaga ũguo tika wanjario. Ũrona mũndũ nĩ ahingũra betũrũ, akahingũra cero, nake ũngĩ akahingũra toto. Tigai andũ aitũ ona akorwo ina mbia iga kindu kingi. Aya makĩriganĩrwo atĩ njĩra ĩno ti yao, haha hatiarĩ njĩra, nĩ harĩ miujiza yekĩka. Mwathani Ngai anenehe mũno. Nĩguo ti wega kũgũthĩra miujiza ya mũndũ. Ũkwenda kũhũthĩra gatumbĩ rĩngĩ, no gatumbĩ rĩ nĩ twĩrĩga gũthiĩ nake Nyĩrĩ. Ikwenda kũhũthĩra gatumbĩ rĩngĩ, no nĩ twĩrĩga gũthiĩ nake Nyĩrĩ. Gatumbĩ eko waici ũyũ twathiĩ nake rĩ, akĩnjĩra atĩrĩra mũnene nĩ hũthire, na niĩ ndirĩ kĩndũ. Ngĩmwĩra ĩĩ. Rĩu rĩ akĩnjĩra ndirĩ kĩndũ rĩ, ndĩ na ngiri mũhuko. Rĩu rĩu tũkũingĩra nake hũtĩri, etie ngũrwe, etie kĩ ũguo, tondũ ndĩ mũnene na niĩ ndirenda kũmwĩra ndirĩ. No nĩ ũru mũno mũnene kuga ndarĩ, na mwĩhoko wake rĩ wĩ harĩ niĩ. Ngĩmwĩra sawa nĩ tũingĩre. No ngĩona atĩrĩ tondũ nĩ bishofu reke ndĩmwĩre, nĩgetha athiĩ gwĩtia kĩndũ rĩ ndagakĩrie. No nĩ kũrĩ andũ ũngĩthiĩ nao mũkawa wĩrirage, ona ataninĩte cai rĩ, ndehere maĩ, ona ataninĩte maĩ rĩ, nĩ ũkĩnjokera gacai kangĩ, ona ataninĩte rĩ, wĩna ndathi rĩngĩ. Nĩ kũrĩ andũ a mũthemba ũcio, ũguo ũkamemenyagĩrĩra. Koguo nĩgetha ndagathiĩ gwĩka ũndũ rĩ, tũgĩthiĩ kũingĩra mũkawa. Mwena na niĩ tondũ tũrathiĩ rĩ na ngiri, no tondũ ngari ĩna maguta rĩ, tũgũthiĩ kũrĩa mũciĩ, we ndũkamake. Sawa, ũgĩthiĩ kũingĩra rĩ, ngĩmwĩra we ndũkamake, we thiĩ ũrĩe. Tũgĩthiĩ kũingĩra nĩ twacemanirie na mũthuri mũrata wakwa, twĩ nake ngari-inĩ, nĩwe ũnguĩte, tondũ nĩahingũrĩte gĩcicio rĩ, gĩthiĩ kũrũgama rĩ, mũndũ akĩnyona kĩnjĩra Ngai Bishop ũrĩa nĩ ũkaga gũkũ. Ngĩmwĩra ĩĩ ndoka ranji.
akĩnjĩra atĩrĩ na nĩ ndamba kũguthũka taũni ndĩrenda gũthiĩ gũkinya Nairobi ndĩna wĩra ndĩrenda kũmũgweta rĩtwa akĩnjĩra atĩrĩ nĩ tũngĩaria nawe no ithe tũngĩkũnengere ngĩkũgũrĩre arĩ niĩ agĩcoka mũhuko acoka mũhuko rĩ agĩtara 1 2 3 ũguo agĩtara igĩkinya kĩbaũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ icio githĩ ndũgũkĩgũra na ũkĩrĩhĩre Bishop irio na tondũ gũthiĩ kũmũrĩhĩra rĩ nderwo ndĩmũgaĩre kana ndĩmũgũrĩre irio au nĩ ngwenda rĩrĩ manene kamwĩrire ũrĩa kĩrĩa gwĩka atĩa ũkwenda imetigwo nderwo agĩkĩrĩa akĩmũria no aigania nĩ ũkwenda kĩndũ kĩngĩ nĩ ũkũnyua cai ũngĩ mũnene ndahũna rĩu tũgĩthiĩ kũingĩra ngari akĩnjĩra atĩrĩ andũ angĩ ona ngakamoaga gũthiĩ nao ibati ama mũhutu ũyũ gatumbi ũyũ mũrona where am I coming ũrĩa gũtarĩ njĩra are we together gũtiramakania kana ũrathiĩ ũtarĩ kĩndũ no nĩ kũrĩ Ngai ũkũigĩire mũraika na ũkũigĩire handũ nĩgetha agũtongorie atige nĩagũtemera njĩra nĩgetha ũgĩe kĩrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ anenehe mũno where there is no way, God creates a way for us. Bwana Yesu asifiwe. Kabuni yothe ithondekaga kuburi nĩ ithondekaga chabi. Ũragĩkora gwĩ kũndũ ũhingĩirwo ndũkariganĩrwo atĩ ũraka mũrango nĩ mũhinge. Jesu erire Petro ndigũkũhe kuburi no amwĩrire atĩrĩrĩ nĩngũkũhe chabi cia